to provide more credit. Agithoma bajeti ya mwaka uyu, Minister wa Kigina Henry Rotich ni aniriire ati thirikari ina mubango wa kurengaga gicunji gia kibugu turuma 5 harĩ 100 kia mucara wa aruti a wira niguo mbeca icio cihuthirwo mubango-ini wa thirikari wa gwaka nyumba 2,000 thiini wa o county kahinda-ini ka miaka 5 yukite. Mubango-ini ucio mwandikani ona kĩarĩrengagwo gicunji o ta kiu gia gibugu turuma 5 harĩ 100 kia mucara wa muruti wira niguo kuhingia gicunji kia 1 harĩ 100 kia mucara hari o muruti wira o mweri. Ũũ nĩ ta kuuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo ciringi 100 o mweri arĩrengagwo ciringi 500 o mweri, nake mũmwandĩki onake akarengwo ciringi 500 o mweri. Na harĩ andũ milioni 10 arĩa mandĩkĩtwo sekta-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ, thirikari ĩrĩthondekaga ciringi bilioni 10 o mweri, ũndũ ũmwe na ciringi bilioni 120 o mwaka. Koguo ĩkorwo nĩ ũratinio, wanjie gũtinio, ũkĩmenyaga nyũmba nĩ ũkaneo, ĩkorwo ĩ guarantee nĩ ũkaneo, handũ ha ũkagĩa atĩ nĩ kũveti mũkaveti no ũkaheo na mbia no watinirio. Na rĩu tũngĩcoka tũreherwo igoti rĩu rĩngĩ rĩa ũhoro wa nyũmba na ndĩgakorwo na ownership, hau hatingĩkorwo hehega, koguo nĩ kũhinyĩrĩria ordinary mwananchi. Na gĩtũmi gĩa support nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete gũikara nyũmba yake, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda family yake ĩkorwo na nyũmba, no andũ aingĩ matirĩ ũhoti. Na ona gũtuĩka Akenya arĩa merĩgĩrĩirwo gũkinyanĩria mũbango ũcio nimareganite naguo, thirikari na ataramu a waki matĩtĩrithĩtie atĩ mũbango ũcio nĩ ũgũkorwo na ũguni kumana na mawĩra marĩa mekumĩra arĩ hamwe na gũcenjia ũthiũ wa mĩako bũrũri-inĩ. Ũndũ wa mbere tũkũhota gũthiĩ na mbere ta bũrũri kũringana na ũrĩa economy maũndũ ta macio. Andũ aingĩ mũno no ngĩrora andũ arĩa mako employ nĩ almost 350 kwa mũbango ũyũ, nĩ ũndũ wa gũ-provide nyũmba icio 500,000 na aingĩ nĩ mako employ. Ũndũ ũngĩ wa employ wo ithe ndũgũkorwo na mbeca mũhuko, ona ĩkorwo nĩ nyũmba ũtarauni ithe ndũgũkĩhota kuona. Arĩa maranyita mbaru mũbango ũcio ningĩ makiuga atĩ nyũmba icio iria nĩ cia kĩrĩu ciarĩka, Akenya aingĩ nĩ makahota gũcigũra na thogora wa thĩ, ona gũtuĩka ti othe maya kũgunĩka ĩmwe kwa ĩmwe. Kenya nĩ relaxire wĩra witũ no ũkombora nyũmba gũthiĩ na mbere, no ingĩenda ku encourage andũ mũbango ũyũ woka reke tũ take chance ĩyo, tondũ nyũmba ũngĩrora aikorere nyũmba 1.5 kana milioni 1.5 ũkwaga kũgũra nĩkĩ, na employer nĩ arakũrutĩra 0.5% na ũkaruta 0.5%, ũkwaga gũkorwo na wendo ũcio nĩkĩ. So niĩ ndĩrona wĩ mũbango mwega, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo rĩu na nyũmba mĩaka ĩngĩ gũka 5 kana 10. Ona gũtuĩka nĩ riendekithia rĩrĩa rĩthiĩte na mbere kũgathĩrĩrio nĩ thirikari ĩkiuga atĩ nĩ rĩkũguna mũingĩ wa bũrũri na njĩra ya mwanya, wagweterera kuoneka nĩ ũrĩa mbunge ĩkũrũmbũiya mawoni matiganĩte kuma kũrĩ anyiti itemi ngũrani arĩa matanyĩte kũhutio nĩ riendekithia rĩu. Maina wa Wairĩki, Inooro TV.